Mwĩroreri wa Kameme, nĩ wega mũno ũkorwo ũgĩcokereria na ithuĩ thĩinĩ wa ndereti ĩno ya ũmũthĩ. Ngũririkanie ũmũthĩ tũraria ũhoro wa mathogora marĩa makururithanagio na thũgũrĩ ya mũgũnda rĩrĩa watua kũgũra mũgũnda. Ngũririkania namba nĩ 21182, okorwo nĩ ndũmĩrĩri ũkorwo ũgĩtwandĩkĩra thĩinĩ wa thimũ, kana ũingĩre mwena wa rũrenda, Kameme TV Kenya Facebook na Kameme TV Kenya mwena wa Twitter. Ona Njũgũna wa Ng'ang'a ndũrĩ mũingate hau. Na haha nĩ twarĩkanĩra atĩ ĩno ndũrĩ tũgũtwara ũguo ũguo ũguo, tũkorwo tũkĩmenya mathogora macio, no ngakwĩra atĩ kiumia gĩkĩ gĩothe nĩ ũhoro wĩgiĩ mũgũnda ngũkorwo ngĩkwĩra. Twakorwo tũkĩaria ũhoro wa mathogora megiĩ wakiri, ĩkorwo ngĩcokeria ũnjĩre ndĩrenda kũmenya wakiri wa ma nĩkĩ ingĩkorwo ngĩka. No njoke kũrĩ Mwanĩki, ũnjĩre rĩu ndarĩkia gwĩka search, ikinya rĩu rĩngĩ nĩ rĩrĩkũ na nĩ thogora ũrĩkũ wĩ hau? Rĩu wona warĩkia gwĩka search na ũtuĩke satisfied, he handũ wakiri agweta na nĩ ha bata mũno, tondũ nĩ wega ũkĩgũra mũgũnda ũ engage wakiri nĩgetha ũhoro ũcio ũthiĩ wega, makinya marĩa mothe tũgũkinya tũkorwo tũgĩkinya wega. Actually, ithuĩ endia mĩgũnda nĩ tũkenaga mũno rĩrĩa mũndũ engage wakiri, tondũ ũndũ nĩ ũhũthaga. O ũgathiĩ na ihenya, tondũ ũyũ nĩ mũndũ wĩ kĩrĩa aragĩka. Ĩĩ. Na rĩu twarĩkia ũhoro wa search, nĩ woka, gũtirĩ ũndũ ũngĩ no kwanjia rĩu ũhoro wa agreement, tondũ tũgũthiĩ kwa wakiri. Wakiri macio nĩ akoragwo gwĩta kĩrĩkanĩro, ndetĩkĩra nĩ ngũgũra, nawe nĩ wetĩkĩra nĩ ũkũnyenderia. Na rĩu he handũ agweta ũhoro wa kũmenya nĩ wakiri wa mũthemba ũrĩkũ wagĩrĩirwo. Ta rĩu athuri ta aya nĩ moĩkaine kũu, okorwo nĩ mwena ũrĩa wa Rũirũ nokuo niĩ ngũraga, na nĩ njũĩ nginya kũrĩa makoragwo na nĩ harĩa angĩ. Nĩtũgĩthiĩ. Ũguo ndũngĩremwo nĩ kũmenya wakiri mwega ũrĩa ũngĩka atĩa, ũngĩgũteithia. Rĩu twaima hau nĩ tũkĩingĩra agreement. Agreement nĩ iringanaga na ũrĩa mwaiguithanĩria inyuerĩ. Okorwo nĩ mũgũnda wakwa, okorwo ngwendagia mirioni 1 rĩ, twaiguithanĩria tũkũrĩhana atĩa. To mũhaka tũhũthĩre rĩngĩ gĩceria kĩrĩa wakiri ahũthagĩra mũrĩhe 10%, no ngorwo ngwendaga mbeca ciothe, ũnjĩre ndĩ nacio na hakĩrĩ process ĩyo. Okorwo ndĩ nacio. Ĩĩ. Wakorwo wĩ nacio rĩ, ti ũndũ ũngĩ take a long time, no wakiri tũkwĩra niĩ ndĩrarĩhwo ũmũthĩ 50%, icio ingĩ hĩndĩ ya bodi ngarĩhwo, ũguo kaũndũ ta kau. Icio nĩ mbeca cia agreement. Ĩĩ, rĩu icio nĩ mbeca cia agreement. Reke njokerie kũrĩ wakiri Macua. Ĩĩ, nĩ kũigua haha nĩ tũgwa hena bata wa wakiri, na wakiri nĩ arĩ mathogora make, na nĩ harĩ ndaigua wa gwĩta gacunjĩ ga 10. Rĩu nĩ mathogora marĩkũ maya wakiri akoragwo agĩtia, tondũ onake nĩ aragĩbatara mũcara, na harĩ mbeca ici ndĩrarĩha cia mũgũnda rĩ, ngũkorwo ngĩrĩha gacunjĩ karĩkũ na mũtaratara ũrĩkũ? Tuge kũringana na watho nĩ tũkoragwo na Remuneration Act, Advocate Remuneration Act, nĩrĩo nĩ watho umĩte ugaga ũrĩa twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩrĩhia twĩ mawakiri. Nĩ tũrĩhagia minimum ya 1.7% ya consideration kana purchase price. Gacunjĩ ka 1.7 ga thogora wa mũgũnda. That's the minimum. Maximum nĩ ũrĩa mũkũiguithania parties. No ũkorwo rĩngĩ mũgũnda mũragũra na rĩngĩ nĩ wa mirioni 100, nĩ mũgũnda wa mirioni, it varies. Koguo mostly nĩ ũrĩa mũkũiguithania na wakiri. Noguo my brother oiga, no usually nĩ tũrĩhaga 10%, mũgacenjania maratathi macio, mwarĩkia gwĩka transfer, balance ĩkarĩhwo. No ũguo agweta, no mũiguithanie mũkũrĩha na mbeca ciothe mũthenya o ũcio, bata nĩ mũkorwo mũkinyĩte makinya marĩa mũgwĩka atĩa, mũgĩka maũndũ macio. Rĩrĩa mwarĩkia gwĩka maũndũ macio, nĩ tũthondekaga form ĩtagwo transfer, nĩgetha rĩu mũhote, okorwo nĩ mĩgũnda ĩyo tũkugĩte nĩ agricultural land, nĩgetha mũhote gũthiĩ kwa mũndũ wĩtagwo Land Control Board, mũkaheo kĩndũ gĩtagwo consent, nĩgetha mũhote kũ process title deed. Koguo transfer nayo, hau niho transfer mũkĩiyũria niho mwandĩkaga kĩndũ gĩtagwo purchase price. Thogora wa mũgũnda. Ĩĩ, tondũ purchase price nĩ ũgũcoka ũrĩhe stamp duty, na stamp duty mĩgũnda ĩyo twĩtaga agricultural land ĩrĩhagwo 2% ya thogora ũrĩa twarĩkanĩra. Ũrĩa mwaiguithania. Ũguo wagũra mirioni 1, 2% nĩ ũkũrĩha stamp duty. Mĩgũnda ĩno ya gũkũ mataũni-inĩ. Ũtanathiĩ kũrĩ thogora ũcio wa mĩgũnda ĩno rĩ, gacunjĩ gaka kaingĩ nĩ niĩ ndĩrarĩha kana nĩ ũrĩa ũranyenderia mũgũnda? Hingo ciothe stamp duty ĩrĩhagwo nĩ mũndũ ũrĩa ũragũra. Mũndũ ũrĩa ũrendia mũgũnda, kĩrĩa arĩhaga nĩ agĩkorwo mũgũnda ũrĩa ũragũra ũkĩenderio nĩ bishop, mũgũnda nĩ arakũrutĩra, ena ĩka ciake 5, enda gũkũrutĩra ĩka 1. Mbeca cia kũrĩha surveyor nĩgetha mũgũnda ũcio ũrutwo irĩhagwo nĩ mwene kĩ, nĩ mwene mũgũnda. Ona gwĩkĩra itoke, beacons, nĩ mwene mũgũnda. Mbeca cia surveyor nĩ cia mwene mũgũnda? Mbeca cia surveyor nĩ cia Na mwene hau noho mũgũnda. Thogora wa gwĩkĩra itoka cirokĩra. Na hau noho mwene mũgũnda nĩwe, tondũ nĩwe ũrakwenderia. Kinya thogora wa gũthiĩ kinya kũruta barabara, tondũ mũgũnda ũcio nĩ ũkũruta barabara. We wĩ mwene, we wĩ mũgũri, ũkaga ũthiĩ kũrĩha stamp duty, na okorwo nĩ transfer ĩyo ĩthondekagwo nĩ wakiri. Wakiri rĩngĩ nĩ gũkora kũndũ kũrarĩhio 2000, 5000, kũringana nĩ mbeca cigana mũragũrana. Nĩ mwathiĩ kwa Land Control Board, nĩ mbeca cirĩhagwo cia consent, cirĩhagwo kwa Land Control Board. Mbeca icio nĩ nyonaga kaingĩ andũ makĩgayana, mũkoiga nĩ mũkũgayana mũgũri na mwendia, nĩ ũrĩa mũkũiguithania, no mũiguithanie nĩ mwendio, nĩ mwendio hau hekũringana. Watho ndugĩte atĩ strictly no gwĩka ũrĩa. Reke njoke kũrĩ Bishop. We wĩ mwendia wa mĩgũnda, no kĩgua he mathogora maingĩ mũno. Mũgĩkũyũ wĩ harĩa Nyĩrĩ thĩinĩ angĩkorwo atakũmenya, no igue mũgũnda nĩ watangathwo nĩ wa 1 million, eharĩ na 1 million, agĩũka rĩ, nĩ araumĩrwo nginya nĩ mathogora mũragayana, mathogora mangĩ ona ndoĩ kũrĩa maumĩte, ona ndoĩ kũrĩa makoragwo. He hĩndĩ mwĩkaga mathabu manyu mũgĩtangatha thogora wa mũgũnda, mwakorwo nĩ mwĩkĩte mathogora macio mothe atĩ ngũkorwo ngĩrĩha thogora ũcio ona itakũmenya nĩ niĩ ndĩrorĩha? Ngwĩciria ũcio nĩ ũhoro wa bata mũno hau kwarĩrĩria on that. Na example ĩyo ngũheanaga rĩ, njuge nĩ ndagũra mũgũnda na nĩ ndawatũra, ta rĩu kũrĩa mĩena ĩyo ya Rũirũ tũrutaga ta cia ta 10 ĩka ĩmwe na kuota, njagĩrĩirwo nĩ gũkorwo thondekete thogora ngĩtwara advertisement yakwa atĩ mũgũnda wakwa ndĩrendia 1 million rĩ. Maũndũ maya mothe rĩ, maya wakiri agweta rĩ, ma surveyor, ngorwo ndarĩte nginya advertisement yakwa na maũndũ marĩa mangĩ mothe, nĩgetha mũgũri rĩrĩa arĩũka hatirĩ na hidden charges ingĩ i harĩa i thĩinĩ wa ka package-inĩ karĩa gakwa. Oka ndamwenderia 1 million rĩ, ndikamwĩtia mbeca cia kũmũtwara mũgũnda, ndikamwĩtia mbeca cia gũthiĩ bodi, ndikamwĩtia kĩ. Kĩndũ kĩrĩa akathiĩ kũruta, akaruta mbeca cia rigo cia wakiri, kwa wakiri na cia stamp duty. Ĩyo nĩyo rũru tu ya mũgũri. Cia wakiri na cia stamp duty. Nĩ andũ arĩa nyendagĩria, andũ arĩa nyendagĩria no athire mwena wa wakiri arute mbia kana mwena wa mwena stamp duty. The two of them are major, no thogora wakwa it is included maũndũ marĩa meho. Njĩkĩte mathabu ngona kĩa gĩkĩ ndakĩgũra 700 kana nĩ kĩa 700, nĩ ndongerera 200,000 nĩ ũndũ wa two, three. Maũndũ maya me haha Rĩu ka gatagatĩ. Package kau gagakorwo kahuana ũguo. Ĩĩ. Njũrie, nĩ wagweta thogora wa wakiri ũcio, nĩ tũrahutĩria mũkĩroria ũyũ wa stamp duty rĩ, stamp duty nĩ kuga atĩa na ĩtaragwo atĩa? Stamp duty rĩ, nĩ mbeca iria mũgũri arĩhaga gwa thirikari akarorerwo value ya kĩa kĩu kana mũgũnda ũcio. Kũrĩa mwena ũrĩa wa Thĩka rĩ na Kiambu rĩ, stamp duty nĩ maita merĩ, na nĩho wakiri ekwaragĩrĩria, nĩ ekwaragia ũhoro wa 2% na nĩ 4%. Ya kũrĩma na aha, nĩguo nĩ akwagĩrĩte. Rĩu kũrĩa okorwo nĩ gũkũ ithuĩ tũmenyerete gũkũ ũguo Thĩka rĩ, cia iria twendagia kũu rĩ, tũrĩhaga stamp duty ya 4% of the thogora wa mũgũnda. Ĩĩ. Icio no nginyanagia ũrĩhe rĩu we ũragũra. Macio nĩmo magoti ma mũgũnda, stamp duty nĩyo igoti rĩa mũgũnda. Nĩ igoti rĩa mũgũnda nĩgetha ũtransferirwo yo title yũke to your name. Ĩĩ. Gĩcoka kũrĩ wakiri, nĩ tũkũgwetete ũhoro wa gacunjĩ ka igĩrĩ harĩ mĩgũnda ĩrĩa tũkũhũthĩra kũrĩma. Nĩ mathogora marĩkũ macio mangĩ, nginya ici cia gwaka, maũndũ ta macio, nĩ mathogora marĩkũ macio mangĩ me hau? Nikĩo tũiga rĩrĩa ũragũra mũgũnda nĩ wega ũkamenya ũragũra mũgũnda kũ, kana nĩ mũgũnda ũcio twĩtaga agricultural land kana nĩ mũgũnda wa leasehold, ta mĩgũnda ĩno naĩ gũkũ Nairobi na mataũni marĩa mangĩ, tondũ mĩgũnda ĩyo nĩ ĩrĩ kinya nyamũ twĩtaga ground rates, na ground rates na kũringanaga na mũgũnda kũrĩa ũrĩ. Ta mũgũnda wĩ kũrĩa Kangemi ndũngĩ compare na mũgũnda wĩ Lavington kana wĩ kũrĩa Karen. Koguo naguo ongorwo nĩ ta county government nĩ ĩkoragwo na nĩkĩo iguaga rĩmwe makiuga kinya kwĩna waiver ya rates. Koguo no nginya ũmenye, na nĩ wega rĩrĩa ũragũra mũgũnda ũkamenya mũgũnda ũcio wĩna rates, ũrĩhĩtwo rates kinya kahinda karĩkũ, tondũ no ũthiĩ ũkore rĩngĩ mũgũnda muone kuma rĩrĩa agũrire oire mũgũnda ũcio ndarĩ akorwo akĩrĩha rates. Koguo no nginya ũthiĩ gwa county government nĩgetha ũheo, nĩ magũkwĩra makwĩra mũgũnda ũyũ wĩna rates cigana ũna, tondũ rates nayo yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩrĩhwo nĩ mũndũ ũrĩa ũrakwenderia mũgũnda, no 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 Nĩ kuga rĩrĩa ndathiĩ kũgũra mũgũnda ndwagĩrĩirwo gũkorwo wĩna thirĩ wa magoti maya ma mũgũnda. Koguo okorwo No ũkorwo wĩna thirĩ, no mũiguithanie na ũrakwenderia, gĩkwĩre rĩu mbeca ici ndĩrakwenderia mũgũnda nĩ tũwĩka mathabu ma kĩ ma rate ĩno. Ĩno ĩtarĩ ĩno nĩgetha mũrutithanie okorwo kwĩna rate ya 1 million na mũndũ arakwenderia 20 million, mũkwamba kweheria mbeca irĩkũ nĩgetha mũhote gũkorwo na no nyende kwĩra mwĩroreri ũrĩa ũratwĩrorera, tondũ mĩgũnda tene tutanacenjia constitution 2010, mĩgũnda ya gũkũ na mataũni ĩrarĩ ya lease, nĩ ciraheanagwo kinya cia mĩaka 999, no rĩu with the new constitution lease iraheanwo ya 99 years. 99. Ĩĩ, nĩ wega ningĩ ũgathiĩ ũkarora nĩgetha ũkĩenderio mũgũnda ũcio ũkamenya lease ĩno ĩtigarĩte mĩaka igana, tondũ no ũthiĩ ũkore ũrenderio mũgũnda rĩngĩ lease ĩtigarĩte mĩaka 10, no ũgũre mũgũnda rĩngĩ lease ĩtigarĩte mĩaka 80. Koguo nĩ very important nĩgetha, tondũ mbeca iria ũrathiĩ kũgũra no nginya, tondũ menye mũgũnda lease yathira mũgũnda ũcokaga gwĩ thirikari na no na to nginya thirikari ĩgũcokerie. Koguo nĩ wega kũmenya mĩaka ĩrĩa ĩkĩte atĩa ĩtigarĩte rĩu. Koguo maũndũ macio mothe nĩ wega na my our friend nĩ waigua gweta nĩ wega ngorwo nĩ mũndũ ũrakwenderia mũgũnda ũkamũria ciũria, tondũ ũguo tũiga nĩ wega ũmũrie, tondũ nĩ wanyenderia mũgũnda niĩ tiga kũruta mbeca icio ũranjĩra nĩgetha akwĩre ĩhĩ kwĩ mbeca igetwo stamp duty. Kũrĩ andũ kinya matamenyaga, mathiaga makerwo stamp duty nĩ 10%, na tondũ ndũĩ rĩu nĩguo gũthiĩ ũtere 10% ya mbeca irĩkũ, nĩ gũtunywo ũratunywo, tondũ nĩ kwaingĩhirie ũkora. Ingĩ ũkerwo nĩ 4%, kumbe mũgũnda ũyũ nĩ wa agricultural land, wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩrĩhwo kĩ 2%. Maũndũ macio mothe nĩ makoragwo me very important gũkorwo ũkĩmenya wĩ mũgũri nĩgetha ũkĩhota kũgũra mũgũnda waku ũkahota gũũkenera. Otherwise kũrĩ andũ maragũra mũgũnda ũgeciria nĩ ũragũra mbeca raithi mũno, ũgakora wĩna cost nyingĩ mũno na ũndũ ĩrĩtwo, ũgakora ũkinya ũrathiĩ kuoya loan nĩgetha ũkarĩhe mbeca icio. Mwerekeri wakwa aroria atiriri, mĩgũnda mbeca ici tũrarĩha rĩ, tũrarĩha nĩkĩ na mĩgũnda nĩ itũ, na kana nginya kũrĩa icagi-inĩ rĩ, harĩa tũngiuga gabati rĩ, mũko rĩ, guothe nĩ kwagĩrĩirwo gũkorwo gũkĩrĩhwo mathogora maya? Tugire ũhoro wa igoti rĩrĩa tuokire ũkiuga wĩ mũkenya, rĩu ũgĩũka gũkũ nĩ ũgerire barabara na tuge wakĩte na ti niĩ njakĩte, wathiĩ ta rĩu wĩna security ũngĩgĩa na kaũndũ. Koguo rĩrĩa woka bũrũri ta ũyũ kwĩ nĩgetha bũrũri ũyũ ũkorwo ũgĩthiĩ na mbere kwĩ magoti twĩkaga atĩa. Rĩu nĩkĩo wonaga okorwo nĩ ta magoti macio ma mĩgũnda nĩgetha thirikari ĩhote, ta kũrĩ andũ mandĩkĩtwo nĩ thirikari, no nginya marĩhwo mĩcara, no nginya thirikari ĩke maũndũ metagwo development. Koguo nĩkĩo gũkoragwo na magoti. Mũgũnda ona wĩ waku nĩkĩo wonaga tũkĩ o ta rĩu na na nguo ĩyo wĩkĩrĩte kwĩ igoti wĩkĩte atĩa? Ndĩhĩire. Ũrĩhĩte thirikari. Wanyua gĩkombe gĩa cai rĩrĩa ũgũrire cukari, wagũra Nĩma. mũtu. Koguo macio nĩ maũndũ marĩa thirikari yũkĩte namo, na ti thirikari, nĩ niĩ nawe, tondũ rĩrĩa wacagũrire mũndũ agĩthiĩ bunge, bunge nĩyo yũkaga na legislation, Nĩma. ĩgoka na mawatho Na nĩ macio. ndamũcagũrire. Nĩ wamũcagũrire. Ĩĩ. Reke njoke kũrĩ Bishop mũthia, kiugo gĩaku kĩa mũico kĩgiĩ mathogora maya, na no nyende kũmenya atĩ he mbeca mũkoragwo mũkĩrĩha nĩgetha mũtaratara ũhiũhio na ihenya. O mũthia, mathaa nĩ mathire. Ĩĩ. Rĩu ũrĩa ingiuga atĩrĩrĩ, wĩra ũyũ wa mĩgũnda ti wĩra mũhũthũ, na toguo tũkwarĩtie hau kabere, ona nĩ gũkoragwo na andũ makoragwo me ready harĩa gũteithateithia mũndũ nĩgetha ũhoro ũyũ wa mĩgũnda ũkorwo ũgĩthiĩ na ihenya. Ũkĩhiũhahiũha. No rĩu ithuĩ nĩ tũ prefer njĩra ĩno ya wakiri, nĩ Nĩ ĩhũthagia. Nĩ mo kĩrĩa straight forward than gũtinda, tondũ no ũnengere nginya brokers ũtũre hau rĩu ningĩ we na mathĩna maku maingĩ. Nĩ wega ndirenda tũthiĩ mũno. Nĩ ndĩrerwo nĩ ngũhatwo. Ndiũĩ macio o kiugo kĩa mũico nĩgetha Kĩa mũico nĩ gũcokeria Kameme TV, the management, nawe wĩ host, nĩ gũkorwo mwambĩrĩrie program ĩno. Nĩ very crucial, tondũ tũrakora andũ makĩgĩa na macira maingĩ mũno, andũ makambĩrĩria ũhoro wa thogori cia mĩgũnda na matiũĩ ũrĩa gwĩkagwo. Koguo ngwĩciria ũguo mwĩkĩte nĩ kĩndũ kĩa bata mũno. Nawe wĩ mwĩroreri kũrĩa ũrĩ ũkĩgũra mũgũnda, reke tũtige kũgũra mũgũnda ta mũgate kana ta mbũri, reke tũthiĩ tũ engage professionals na program ta ĩno ũgagĩthikĩrĩria nĩgetha ũgakĩũhĩga, ũkamenya makinya marĩa wagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩkinya. Ĩĩ, nĩgetha ũhote kũgĩa na Nĩ gatĩri wega, kau. Nĩ wega mũno. Ũcio nĩ wakiri Mũcwe Mbũrũ Macua. Mbũrũ Macua na Bishofu, na twakorwo tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ thũgũrĩ ĩrĩa mbeca iria cikoragwo cikĩhũthĩka thĩinĩ wa thũgũrĩ ya mĩgũnda. Na ndereti no no akĩona ndĩgĩkorwo ĩgĩkinyĩria mũico hau harĩ maũndũ maingĩ mũno tũgĩkorwo tũtiganĩtie, na mũthenya wa rũciũ hau nĩho tũgakorwo tũkĩambĩra hema. Mothiũ maya ndũkamariganĩrwo nĩ gũkorwo ũkĩmonanga na mũciĩ na ũrĩa wa Kameme TV thĩinĩ wa ng'ũndũ na ũikaro. Ngai wa irathimo arokorwo agĩkurithĩria ĩrĩa ĩkoragwo na karugarĩ kega. Njĩta Njũgũna wa Ng'ang'a.